Thutha wa gũtiriha mĩhang'o ya gũthũrima arĩa maikĩtie ihoya rĩa gũtuĩka mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC, kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabania ũthũrimi ũyũ nĩ yambĩrĩirie mĩhang'o ya gũthũrima andũ angĩ 105 arĩa maikĩtie ihoya rĩa gũtuĩka makamĩcina IEBC. 22. Ũrĩa warĩ mũnini wa gavana wa kaũntĩ ya Wajir Abdi Hafid Abdullahi nĩ agĩire na ihinda iritũ gũtarĩria wagĩrĩru wake gũthukĩrwo mweke ũyũ wa gũtuĩka kamĩcina wa IEBC, kuona nyingĩ cia iturwa iria ananyitĩrĩra ciumanĩte na kwarĩrĩrio nĩ athuri a rũrĩrĩ rwao. Gũkũ agĩtetera augĩte arĩ na ũmenyo mũiganu gũtungata gĩturwa-inĩ gĩothe hatarĩ kũnyitĩrĩrwo nĩ athuri. How would you involve them into voter registration and enlighten them about their voting rights, noting that they are people of TikTok and X and Facebook, generally social media? Definitely you have to adopt their ways, and their ways is the current technology of social media and voter education processes, voter registration processes, should adopt to the current technologies, including artificial intelligence, AI. Wakiri Abdi Hakim Adan endirwo gũtarĩria itemi rĩrĩa mbeũ njĩthĩ mangĩnyita harĩ kũgacĩrithia ũtabania wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027, makĩria kuona nĩ ũmwe wa andũ ethĩ mũno arĩa maikĩtie ihoya rĩa gũtuĩka kamĩcina wa IEBC. The elections of this country should be funded by the government through national resources rather than being funded by donors or external partners. What is your take on that? And it can come in kind, in form of training. For instance, UNDP has been a consistent partner of Independent Electoral and Boundaries Commission, and I don't think I agree with that conclusion. Mwena-inĩ wake, Abraham Kipruto Lang'at eranĩire gũgatongoria mĩhang'o ya gũthomithia mũingĩ bata wa gũthingatithia thayũ na gwĩtĩkĩra maumĩrĩra ma gĩthurano thutha wa kũhithũria ũrĩa ateire certificate ciake cia mathomo hĩndĩ ya ngũĩ cia thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2007. What will you do to improve that public confidence, particularly in line with communication? One, I will really indulge in proper, I will, we will, we will strengthen along with the team, proper communication protocol of the organization. Angĩ mekinyirie mbere ya kamĩtĩ ĩno gũtetera wagĩrĩru wao wa gũtuĩka makamĩcina IEBC nĩ Abdu Bamolu, Abdi Nur Marim na Dan Nuri, gũkũ mĩhang'o ĩno ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere nginya tarĩki 25 mweri ũkĩte. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.